ati kinyoke itanga mwendo warekia bureki tuharuruke wendo nduri gavana kinyoke itanga wewe reke kunyitwo geni thiini wa safari ya mugambo wa murimi njeta kimiti wa gitau muthi nderi muthe thiini wa county ya Nyandarua kundu gugwitwo Ol-Jor-Orok ukite wikurukite na kuria mwena wa ngano niko turaririria uhoro wigie urimi wa kindu gitagwo ng'ombe cia iria maya mothe tugukorwo tugitaririo ni kimamo wa itiki kuma guku ihithe farm niko gukwa gitwira maya na mangi maingi na tondu ni akoretwo thiini wa urimi uyu wa ng'ombe cia iria gwa kahinda karaihu ri riu ndukioe ibuku na ndwakiriganirwo tutigicerete turia tucerete hamwe na bengi ya Equity Bank gutigirira ati mwago uyu kana githomo giki giothe no ahota gukiamukira na njira iria yaiguite na tondu tutietinde haha chai na karara reke tuigire guku ihithe farm tugore tugimenya atiriri ni mariku atubangire kana niki tugukorwo tugithoma muthenya umu tuganire hamwe twaririe ati kinyoke itanga wendo nduri gavana tuharuruke tuigire mugunda tugathome uka Jambo. Mr. Waitiki mwenyewe. Karibu. Asante sana. Yoya hivi. Uko kuhiririo haha ho. Karibu. Getha twambiririe twambe tumanyite ogeni. Umuthi turauga ihithe farm. Hitho ya uhithe. To ni ta hitho iho. Hitho eno ni iriku turageria kuhithurirwo muthenya wa umuthi. Ni urimi wa kiriu. Niguo. Tukigeria kurira wira wa nduka makiria. Indo twikuririe. Yes. Ũrĩithia ni undu wa kunyihia production cost. Wacagurire urimi wa ng'ombe cia iria niki? Na wambiriria atia? Ni guciarirwo njiarirwo ũrĩithia-inĩ. Niguo. Wa ng'ombe cia iria. Koguo ti kwĩbundithia. Tondu AI cia mbere 1958-59 kuria Nyeri kuria tuumire. Hau niho twambiriirie breeding. Guciarithania ng'ombe aciari akwa riu tugigikura uguo tukiupgrade ũrĩithi niguo nginya hau tukinyite. Tutaririe wambiriria atia kuma waingira mwena wa Nyandarua na wauga ni ngurima ng'ombe cia iria? Aciari akwa ni makoretwo makirĩithia ũrĩmi wa ng'ombe cia iria na ndoka guku Nyandarua ni ndanyitanire na andu a livestock department magithie na mbere na gututhomithia urimi wa ng'ombe cia iria mundu no muhaka akorwo ari serious uminite commercial farming no ti ng'ombe iria irekagio tucemanie hwaini riu thutha wa guthomithio ni andu acio na kuona haria ingiona mbeca cia kuhotithia guthie na mbere nikio nginyite hau na ngagiteithirio nginya ni ataaramu angi ta Tanrope Alex Gathio nake ni acipite in ni tuthomaga nginya mitandao-ini na tugagithie tuongereire ugi witu. Ta tutaririe wakana njira eno atia ni mutaaramu kana hihi wetha utaaramu kuma ku? Ni thiete nginya Dairy Training Institute Naivasha gathoma na ningi uri urathomithio no muhaka wambiririe gwika ikinya rimwe gwa ikinya rimwe. Ici ni ndari na ingi haha rugongo ni ukuona ta icio ire hau thiete ngikuraga kahora tiete ndirambiriirio rimwe icio murona hau nicio ndambiriirie nacio thutha wa gukiona tuthendi ndirambiriria gwaka ici ta miaka 5 ihitukite. Bengi ya Equity ni koretwo giteithia arimi aingi na we tugakenerera kuona ati wi umwe wale magiuga nima ni thete thabari ino na bengi ya Equity muteithanitie atia kana mukinyukitie makinya mariku kuma munyitani na bengi ya Equity? Bengi ya Equity mendaga kuona farm records iria riaku rikagerera kuu bengi makona urona mbeca umithio uigana atia na urenda mbeca cigana atia magaguthomithia nginya financial literacy nigetha wa makuhe mbeca ri utige gucenjia muoroto waku uri urari naguo ukurie okorwo ni ng'ombe urenda kugura waheo loan ugure ng'ombe okorwo ni fodder conservation riria mabebe makura mweri wa kenda nginya wa 10 okorwo ni kuiga silage makuhe mbia ruta wira ucio no ndukagarure ati ringi nduri na matirithi nduri na ki nduracitie maundu macio muoroto urumirire haria rengo iria wari nayo. Irio ni kindu gia bata muno na he undu umwe tuthomithagio ni mutaaramu gwitwo Gathi uhoro wa garbage in garbage out. Ta tutaririe ng'ombe ciaku ni kiu ciheaga? Ng'ombe ni endaga carbohydrates ni ta silage super napier indo icio cia gutuma igie na hinya
gũkũra nĩ yendaga proteins na cumbĩ. Indo icio nacio concentrates na minerals nĩ iteithagia nĩ ũndũ wa gũthondeka iria ona gũkũra kwa ng'ombe wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No mwaka tũikũrũkie thogora wa kũrĩithia ng'ombe, ta twĩre tũkũikũrũkia na njĩra ĩrĩkũ tũtigĩrĩre atĩ mũrĩmi ũyũ rĩ kana mũrĩmi wothe ũrĩa ũrarĩma ng'ombe cia iria nĩ ikũrũkĩtie thogora wake wa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria? Nĩ tũrageria kũrĩra ũhoro wa nduka mũno, tondũ kũringana na thogora wa iria na cost of production, thogora wa gũciarithia iria ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ tũgeretie kũhanda super napier rĩu ta mĩaka 3 ĩrĩ na crude protein ya igũrũ, na no tũrahanda super sweet potato vine nĩ ũndũ wa kuongerera protein. Carbohydrates nĩ tũrahanda sugar beet, tondũ nacio handũ ha kũgũra molasses hĩndĩ ciothe indo icio cia nduka, cukari ũcio nĩ tũkuona na ũingĩ thĩinĩ wa sugar beet na fodder beet. Koguo tũgathiĩ tũrĩire ũhoro wa nduka. Nĩ tũheaga, no tuongagĩrĩra maize jam na indo ingĩ nĩ tũkuona ũrĩa tũheaga tũgĩtukania. Ũtukanĩrie wa irio harĩa tũrona harĩa nĩ tũrona mwanake akĩgeria gũtukania irio mĩthemba ngũrani ngũrani, no twende kũmenya nĩkĩ hihi gĩkĩ kĩratukanio na kĩratukanio na ithimi irĩkũ na irĩkũ na irĩkũ? Indo icio ũrona harĩa harĩ dairy meal, no mũhaka ũheka dairy meal kanini. Nĩ tũrĩ na yeast na macica, kũu nĩ source of energy na protein. Yeast ĩrĩ protein ya igũrũ, macica namo marĩ na energy. Koguo ciatukanio ũguo na dairy meal rĩ na cumbĩ rĩ, ĩyo nĩ balanced diet ya ng'ombe. Kĩndũ kĩmwe gĩa bata kĩrĩa kĩanakorwo gĩteithia mũrĩmi nĩ cumbĩ. Na cumbĩ to cumbĩ, gwĩ cumbĩ wa rĩrĩa tuga ng'ombe nĩ yarĩkia gũkamwo, gwĩ cumbĩ ya rĩrĩa ĩrenda ndume, gwĩ cumbĩ wa rĩrĩa ĩrakamwo. Ta tũtarĩrie macumbĩ mau makoo mahana atĩa na hihi wĩna mo mothe? Kũrĩ cumbĩ wa ng'ombe ĩrĩa ũrakama, kũrĩ cumbĩ wa njaũ, kũrĩ cumbĩ wa dry cow ĩrĩa ĩratigwo kana ĩrĩ ihu. Rĩu cumbĩ ũyũ wa iria ũteithagia kuongerera iria, naguo nĩ mwega tondũ wa feed wega ta iciko 8 rũcinĩ, iciko 8 hwaĩ-inĩ, icio nĩ ta gram 200, ng'ombe nĩ kũruta iria. Naguo rĩrĩa yanyihia iria ũkambĩrĩria kũmĩhe wa dry cow, ĩngĩkorwo ĩrĩ ihu njaũ nĩ gũkũra wega na ndĩkagĩa na thĩna wa kũrekia thigira ĩgĩciara, na nĩ gaciara wega. Mr. Itiki nyitĩrĩra hau. Nĩ tũgacokeria thutha wa kahinda hatarĩ kũraihu. Nĩ tũracoka.